Ciama kia ATARAMU a URIGITANI KMPDU na Ciama kia manathi BURURI-INI ni gatagati ga ciama itanyihiire 10 iria irũgamagĩrĩra aruti a wĩra sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ iria ciuma na GIIKARO na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũheana mawoni mao makoniĩ watho mwerũ wa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa motungata ma ũrigitani SHIF. Ta anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ciama ici nĩ ihinyĩrĩirie bata wa gũkuruhanio ũkinyanĩria-inĩ wa mawatho maya makĩenda Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũiyũkia mendekithia mao. So we don't see representation of workers in this claim management or claim panel, yet they're the ones who need to get these particular services. So I will propose that KMPDU should be part of this. I'm a bit biased when I say that because I'm speaking on behalf of KMPDU. Hamwe na maundu maria marĩrĩirio na njĩra ndikĩru nĩ mũigana wa mbeca iria mũndũ abatie kũruta na kana ibatie kũrutwo mbere kana thutha wa kũrengwo igoti. The payments of statutory deductions of 2.75% of the gross salary or wages of the household, I will say that is double taxation. Because if you put it on a gross salary that has already been taxed, then it's also a tax. So we propose that it should be 2.75% of the basic salary. Ciama ici ciugĩte watho ũyũ ũrĩ na mĩanya ĩrabatara gũthingwo mbere ya gũkinyanĩrio hamwe na maũndũ marĩa marabatara kũmũrĩkwo arĩ ihinda rĩa SHIF gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna rĩrĩa mũrwaru amũkĩrwo thibitarĩ, kwandĩkithio werũ kwa Akenya rũhonge-inĩ rũrũ, ihinda rĩrĩa rĩrĩhũthĩkaga kweheria mũndũ rungu rwa motungata ma rũhonge rũrũ mũndũ angĩkua, na SHIF gũtheria nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ gĩa family irabatara kũrĩhĩra motungata maya kuona kũrĩ family itarĩ na ũhoti. We are getting delayed health services. People are dying. I want to propose to your team, for any Kenyan who comes to you with an emergency, when you get to the emergency parlor or bay at any health facility, let that person be treated first before you ask for credentials. Under the NHIF, they already have our data. They even took our biometrics. So why do we have to register afresh? And so we are concerned that probably we are going to put resources where we already have what we are trying to look for. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mendekithia maya mothe nĩ megũkorwo magĩthũrimwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwanya o wothe ũngĩgucĩrĩria macira igoti-inĩ na gũcerithĩria ũkinyanĩria wa mawatho maya. Why don't we believe that if we work in this sector, we can develop a package that addresses the needs of all Kenyans? But we also have to accept that the reason why we are here is because what we had before wasn't working very well for us, isn't it? And we need to find a solution or something better that will get us to the next 50 years like NHIF has done for the last 50, 60. Ours is to ensure that we come up with guidelines, policies that are gonna make our health facilities and health matters in this country to be accessible in the matter that nobody can be denied issues to do with health. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Fantastic.